Tedu dunia maminista. We are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene. NCIC na azimio gukumithia njuragano cia kidurire cia Sondu kuri andu 8 makuite. Arutani 56,000 ni makuheo githomo makiria niguo mahote gukinyaniria mutaratara wa CBC. Gogo ni kugumira mathibitari, ngari cia muingi na migithi bururi-ini wa Faraja. Ni tariki 5 mweri wa 10 mwaka wa 2023 no haria hothe ungikorwo kinyitania na ithu tugocokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka tugutariria uria bururi watinda na oho tukanyita haro Njoroge tukamucokereria ringi agicoka thutha wa kamweke kanini aroete gakwamba kuhumuka. Ni njitao Kate Muthoni. Egio Kate, ndirari mpenzi mtazamaji kana mwiroreri mwende mumemerekio gitu na njira ya ciko umuthi etagwo Stanley Kinyanjui ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiambiriria kiuria kia mogaruruku ndudu-ini ya maminista gitiraregia kana kirarekia niri. Dalili ciothe ikoretwo ikionania ati president ndaiganeire na utungata wa maafitha amwe undu uria ukindiritwo ni munini wake Rigathi Gachagua na nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi. Na toria wa Weru wa Nyambura aratariria bara gatagati ka atongoria a honge imwe ni undu umwe ungikorwo uracungiriirie mogaruruku maya. Tariki mweri wa kanana nirio President William Ruto aumukanirie kiria na hau kabere gia koretwo gikiariririo na mihehu. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. President ogereire ati arugamiriri a honge imwe thirikari-ini matihotaga kumukaniria muiki tabarira cio thii wa na mbere undu uria wamucungiriirie ahane ta hunduka kambeini-ini agitongoria thabari cia gucemania na muingi na gutariria mitaratara ya thirikari yake na hindi iyo dalili cia mogaruruku thirikari-ini cikiambiriria kwiyumiria. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi miwili mitatu iwe imekamilika ndio hawa mama waendelee na biashara tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Thegia kio kiria kuretwo ekirire gia kuhingura ceceni cia wonjoria na iganda kaunti-ini gukinyiria riu agithiururuka makiria ma kaunti 13 mihango-ini ino ugaruruku ngirekirwo maitho ma andu ingi mararongoreirio hari minister wa utungata wa muingi Moses Kuria. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Mirugamo yake rimwe koretwo igitaurwo tetaratorana na itio cia wabici iria arugamireire na woni wake makiria iguru ria thogora wa muturire. Munini wa President Rigathi Gachagua eriga kuga ati uranyururia gitangiko kiria a Kenya maragerera. Simajua rais yako wapi? Ako huko Marekani anaongea na wazungu. Mdogo yake Rigiji ako huko Colombia. Musalia Mudavadi Prime Cabinet Secretary watu ako huko Uingereza. Sasa mimi nikaulizwa nikalie hii kiti. Na si bora nikutii. Sasa mimi kama rais hapa nataka kuambia Kenya iko imara. Moses Kuria is our son.
Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi. Afutwe kazi aende wapi? For what reason? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria angaishwe? You people, you don't understand this region. Alice Wahome nake ararĩ thiotainĩ kũrũmĩrĩra njĩtukano ciake na ndagĩtarĩ Kiprono Rono marĩ ministry-inĩ ya maĩ. Rono arorotaga Alice akiuga atĩ aragitĩra aungumania ministry-inĩ ya maĩ, nake Alice aramugagĩrĩria nĩ gũtua matua atekũria woni wa minister. Mũthia-inĩ erĩ mathamĩtio kuma rũhonge-inĩ rũrũ. Bogucio ũrĩa ũrarĩ minister wa mĩgũnda Zachary Njerũ onacio no cironanĩtie no athamio. Ndereti-inĩ na ceceni cio memerekia cia kambuni ya Royal Media Services aremirwo gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩkuona ciringi birioni 70 cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, no memerekia-inĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe akĩũria Moses Kuria amũteithĩrĩrie gũtarĩria gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa ũira wa mũrũgamo wa president atĩ he andũ matoĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere honge-inĩ iria marũgamĩrĩire na matirahota gũtarĩria mĩbango ya thirikari. Ona minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri no aronekanĩte ta aragereire barabara-inĩ o ĩno. Maita Karũndo atũmĩte ndũmĩrĩri cia wĩiguithanio wa Kenya na mabũrũri mangĩ, ĩndĩ mabũrũri macio magacoka kũmũkana. Nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo na thabarĩ nyingĩ cia nja wa bũrũri, ĩndĩ ciũria cia umithio wa thabarĩ ici ndũrĩ ũrambĩrĩria kuonekana. Igũrũ rĩa ũguo no akoretwo akĩrwo atĩ ndarĩ na ũtaũku wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mabũrũri ma nja, ũndũ ũrĩa ũraconorithia Kenya. Mogarũrũku maya rĩu maikĩtie kabirũ mũrũgamo wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũrĩa wĩrĩga kuga atĩ matanya ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ mangĩgathingithio thirikari-inĩ ĩno, agatongoria gĩtarũ gĩkĩ kũmagitĩra, na tondũ atetagĩra Kuria, mĩario yake hĩndĩ ĩyo yataũrirwo ta kuga atĩ ũgitĩri ũyũ ũgũtambio nginya kũrĩ arĩa marĩ na mawĩra thirikari-inĩ. If we feel our interests are threatened, tunashikanaga kama simiti. Na hii community inaongeaga usiku. Tukiamuka asubuhi mambo yamebadilika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti ĩyo, na tũrĩ o mogarũrũku-inĩ macio ma ndundu ya minister. Governor wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte mogarũrũku marĩa maratabanirio ndundu-inĩ ya minister maracũngĩrĩirio nĩ ũteti na nĩ ndama cia kĩũteti irarĩrwo na ciaya kũhinyĩrĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rere minister arĩa maraheirwo wĩra ministry-inĩ njerũ meranĩire kũhĩmbĩria wĩra ũcio mahetwo. Governor Kahiga orĩtie maminista kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matikaume mũnini wa president ikuhĩ na manyitane na gũcokanĩrĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩaya gwĩkora hace kĩũteti-inĩ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Mwangi wa Maina. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Governor Mutahi Kahiga augĩte ũteti nĩguo ũranyitĩra itemi inene harĩ mogarũrũku marĩa maratabanirio ni President Ruto ndundu-inĩ ya maminista kũrĩa maminista na maracenjanĩirio mawĩra ana makiuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kahiga augĩte minister Kuria nĩ kũnyihirio aranyihirio madaraka rĩrĩ minister mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minister wa maũndũ ma nanja athiĩte na mbere na kwambarario thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ndĩ mũteti na ndĩrathomirie ũteti thĩinĩ wa maũndũ mau mothe. Yuge nĩ ndĩronire Musalia Mudavadi nĩ ongererwo hinya mũnene wauma kũrĩ mwena wa Mutua. Mũndũ witũ gwĩtwo Moses Kuria niĩ no njugire ĩyo nĩ demotion tondũ ararĩ mũndũ rathiĩte wega mũno. Kumana na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, Governor Kahiga ũrĩtie maminista othe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marie na mũgambo ũmwe na meyohithanie na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa nowe mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ kĩũteti. Twĩna njamba ĩmwe tu ĩrĩa ĩtangĩvutĩka, ona kũngĩthio kũ ũcio ndangĩvutwo tondũ athurirwo nĩ wananchi. Aya angĩ no mũvutwo na mũinũke, kana mũndũ akathiũrũrũkio toguo njamba ya rũrĩrĩ thiũrũrũkĩtio. No tiga nĩ mwĩtĩkĩrire mũtige gwĩtwara ta mbogo cia nduĩki, atĩ mũndũ agathiaga akona tarĩ we wetheire gĩtĩ, kana mũndũ akarũgamaga akauga niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na nĩ ndĩroiga.
ni hari thina ukugia. Minister Kuria uria weheretio ministry-ini ya wonjoria na gutwarwo ministry-ini ya uruti wa wira wa muingi na giturwa giake kunengerwo Rebecca Miano arauga ari na tho nyingi iria aroneka gutwaririria mathina maria mamukunguteirie thutha wa mogaruruku meru. Kuria aronekire kwehe hinya kuhetukira nyimbo ithatu na thutha ucio gwikira mbica ya munini wa president Rigathi Gachagua rurenda-ini rwake rwa X ta kuonania ari we uri thutha wa mathina maria mamugumeire. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Kuria uria waritie hende ya kuruguria waki wa session ya Iganda kaunti-ini ya Garissa augite guthie na mbere na guteithiriria president na gutiri gituru atangirutira wira ona akorwo araheirwo wira wa kurumboyania na uiganania wa arume na atumia. Hata kama hiyo ya gender ningeabua nikifanya kisawa sawa kabisa. Maana hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa, na hawa vijana wanahitaji kuhudumiwa. So kwa njia yoyote mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, nimeanza kuinua mambo yetu ya export. Kuria akihimbiria wira ministry-ini ya uruti wa wira wa muingi ni arutire mukana aruti wira othe ya muingi akiuga gutiri gukwirisha kuinuka akorwo ndekuruta wira. Nake minister Rebecca Miano uria uhiukitie wira ministry-ini ya wonjoria augite ari na gitio na wenyihia akiambiriria wira mweru na neheanite gukinyaniria ukuria wa bururi. Minister munene Musalia Mudavadi uria uranengerwo ministry ya maundu ma nanja augite ni atikite ni kuongererwo wira na iguthie na mbere kweheana utungata-ini wa bururi na uigiririki na wirutiri. Minister Alice Wahome uria uratungataga ministry-ini ya mai na gucenjanirio na Zakaria Njeru uria uratungataga ministry-ini ya migunda augite ni acokeirie president ngatho ni kumwamura na riu ni ihinda ria kuruta wira ministry-ini ya migunda. Nake Zakaria Njeru uria uroya wira ministry-ini ya mai augite ni akenerere utungata wake ministry-ini ya migunda na ni ahembeirie wira mweru uria ahetwo. Uria urari minister wa maundu ma nanja Alfred Mutua uria uthamirio ministry-ini ya ugendi ndari araumukania akioneka kwaga kuiganira na giturwa kiria ahetwo. Ona minister mweru ministry-ini njeru ya maiganania na unduire Aisha Jumwa ona kendari araria thutha wa kweherio ministry-ini ya utungata wa muingi. Girifotera Inooro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Legio Mwangi wa Maina ni ripoti yo na rutogethi na mbere ngwataniro ya Azimio la Umoja igitongorio ni Raila Odinga yugite tharikira iri ikoretwo ikihanika mwena wa Sondu mwaka-ini wa Kericho na Kisumu irakiririo ni ateti iguru ria muhaka wa kaunti icio cieri. Ukiri ugwataniro no yuritie thirikari ya Bike uthuthuria wa kiria kiraria kingi mwena ucio makiuga ti uici wa mahiu urehete uhaguku wa ugitiri uria ucungiriirie ikuo cia andu 8 kuma mweri-ini wa 7 mwaka uyu. Jega wa Wambui ni utwaririirie ripoti ino. Thutha wa andu 8 gukua na angĩ 18 gutigwo na nguraro njũru cia kũrathwo na mĩguĩ na angĩ gutemangwo na mabanga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku mwena wa Sondu mũhaka-inĩ wa Kericho na Kisumu ũkĩrĩkana ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ ũici wa mahiũ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩreganĩte na ndeto icio makiuga icio nĩ ngucanio cia mĩhaka. They are seeking to extend the boundary of Kericho County with a view of claiming Sondu town. We are convinced that this violence is being sponsored by local politicians who have set their claim on part of Kisumu County during the envisaged boundary review that is coming soon. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know. Kuringana na riboti irerekereirio ni minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, rũhonge rũrũ nĩ rũrĩkĩtie gũtũma maobitha a ũthuthuria na kũgacĩrithia thayũ mwena ũyũ.
na maofitha anene ugitiri kuma miena yothe ya muhaka wa Kericho na Kisumu ni mashejetio. Tumechoka saizi. Vijana wetu wanaua, kuna wengine wanatoa paka kwa nyumba. Tumechoka. Tunaomba Anyang' Nyong'o governor yetu atusaidie sisi. Kwa sababu wanaume, mimi ni mtu wa bodaboda. Siwezi enda kazi, hakuna hata kitu naweza pata kwa siku, hata 200, na niko na watoto. Nitaenda wapi? Kuhitukira riboti irerekereirio ni komishoni ya urumwe na uiguano kuhitukira muikariri gite wayo Samuel Kobia ni makomithetie njuragano icio makiuria tongoria kuma kaunti icigire meyumirie na manyitithanie muingi njetukano iria irehetwo ni uici wa mahiũ itananeneha. No kuringana na Azimio, ngucanio icio irakererio ni ateti na moritie thirikari yambike uthuthuria wa gwethana na aria othe marabanga njama ĩyo. So we don't want those talks to be affected by what is happening. But what we are doing is we are calling the government to action. The government is asleep when Kenya is burning. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years. Kuringana na murugamiriri wa githomo mwena wa Nyakach, thukuru matura-ini ma Nyakach na Soin Sigoet ni ireketie kuhingwo kumana na hahwiri kirite matura macio. Mr. President, if you are coming to Kisumu, the first agenda on your table must be how to resolve the issue of Sondu boundary. We know where the boundary is. We are not going to keep quiet. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Thegi Jenga wa Wambui ni riboti yo na ihinda rimwe roredi tukwamba kũhũmũka o hanini tu. Riu no ikereka ria mbere twarikia kũgomania ndugathie haraya. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na View Sasa. Tupange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetagwa Paul Waiganjo. Brick
Brico Homes Limited. Twena mugoda Jos Kamala, dagika 40 kuma Nairobi CBD, na ni freehold titles. Thogora negiri 880 na no uhe ginya ona mieri 6. Deposit negiri 50. Oho, twena broti mwena wa Matu, na no dagika 8 kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negiri 330 na deposit negiri 50. Ohoro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kada utoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Akondo go thie mugunda ukigira nyumba iyo ngori othambitie nyumba ugathambia indo na ngori orugite Oni wagucia bangi maitho ni matanaga rent ni pressure ya maitho ikoragwo ya thiguru so ndukamenya mahinda maria pressure igathiĩ iguru iremwo ni gukontroleka thio koni andu othe bisha thio kere anduma thio kamere ati ni ndirahenania thie Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kuma Keroche Industries urena Kuru Nairobi Highway haha Kayole. Rere na itora rikorete muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy. Twina commercial na residential na commercial trade ya 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we mutirithie na wewe unariha cash ukaheo cashback ya 50,000 Kenya shillings. Tucherera wa visishito na Ivasha, Girigiri, Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. No, na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu. Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Watani mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maito. Komishoni ya kwandika arutani TSC ni kuhe arutani 56,000 githomo makiria niguo mahote guthomithia arutwo na uigiririki makiria. Uhoro uyu uheanitwo ni murugamiriri wa TSC Nancy Macharia hindi igongona ria gukungwira muthenya wa arutani thi yothe. Arutani 590 ni matugitwo ni wirutiri wa wira-ini. Let's celebrate them. Thank you so much indeed. Asante sana. Tariki 5 mweri wa 10 ni muthenya wa kibũrũri wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũkoretwo na mogarũrũku maingĩ. Igongona rĩa gũkũngũĩra arutani rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kenya School of Government kũrĩa arutani matugĩtwo nĩ wĩrutĩri wao wĩra-inĩ. We are today honoring 592 teachers, 200 who are present with us here to represent all the others who we couldn't accommodate here today for their outstanding service as outlined in the policy. Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC, thirikari nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 nĩguo mahũre njeki gĩthomo ikĩro-inĩ itiganĩte, arĩa ningĩ mekũheo gĩthomo makĩria nĩguo mahote kũrũmbũyania na CBC. I wish to also announce that we'll be retooling these teachers countrywide starting tomorrow, 16th to 13th October 2023, which will involve
the 36,000 teachers recruited in January 2023 and 20,000 teachers recruited in August 2023. Gukinya riu arutani 72,000 nio mamukirite githomo makiria ruguro mutatara mweru wa CBC. Riri igeranio ikuhereirie TSC yugete ni ifagite niguo gutigakorwo na mihinga oro yothe kuma mwena wa arutani. Riri igeranio icio ciregereirwo gwikwo kuri na mbura ya El Nino. The TSC has vetted a total of 223,223 teachers who will serve as supervisors and invigilators, while 37,731 will perform the role of examiners. We must celebrate our teachers for doing a splendid job in guiding our candidates for the important national examinations. Ona kwahana oroguo anyititemi matiganite githomo-ini ni moritie TSC na arutani matorane na mahinda na maundu ma kiriu maria mareyumiria. Arutani nao magithina mbere na gwitia marehi makiria. Teachers, lazima tujiite kama mkutano, tujiulize, is what we are teaching today relevant for the fourth industrial revolution, for a time such as this, for today and for the future? And I want to offer to you that we are here at a time when technology is so amazing, we might want to rethink that teacher we are creating today. Teachers we need must be well motivated. The commission, you must pay as well. Corporate power. A teacher who is well catered for is the teacher who shall perform and lead to the quality education to the extent that we get this education that we want. Muthenya wa ukungwira arutani wabiro rugura ruhonge rwa UNESCO ruria ruri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabũrũri nio UN. Muthenya uyu ukoragwo ri wa kumurika moritu maria arutani mahitukagira na gwetha kihonia iguru ria moritu maya. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thengio Muriuki wa Mucoki ni riboti ona ru tukiumaja wa bururi oro hanini. Thirikari ya bururi wa Faranja ni reganite na ndeto iria irathiururuka cia kuongereka kwa ngũngũni mucini munene wa Paris makiria ngari-ini cia ukui wa muingi. Ndeto iria irathiururuka kana ndeto iria irathiururuka ni cia uria ngũngũni ciagagitie aikari mucini-ini ucio munene wa Paris uria ugucagiriria agendi na njira nene. Hamwe na kuria kurerikana kugumirwo ni ngũngũni ici ni ngari-ini cia gukua muingi, migithi-ini, mathibitari-ini, o hamwe na nyumba-ini cia thenema. Ni ndeto irehete kiagago riri bururi ucio uria uri mihang'o-ini ya mehariria ma mathako ma Olympics maria magatabanio mwaka tuthiite. No nginya twimenyerere. Ndakinya mucii ndiramba kuruta nguo iria ndatinda nacio na ngacihura ndikarehe ngũngũni mucii. Ciarĩ gwakwa mucii na gucinina kwari thina munene. Ciatumire nde macuka makwa na ngihura nguo ciakwa na mai mahiu. Ni wira muritu kuhurana na ngũngũni. $200 bob too. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska, negated my na thitimani on site. Nacio farafara ithondeketwo o wega. Cash urariha 499,000, installment urihera 550, deposit
100,000. Oroho, Twena Matu, Rumuruti, Nana Nyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibonaba 0717 444 333. Imaraland, title kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria hamaritwa makwa jetagwo Triza Jabi na nduta wira wa Uber na ngari no murona haha ngorete through Maridadi Motorcycle. Maridadi Motorcycle ndamimenyire through murata kuma ndaingira sako ya Maridadi Motors ni hotete kwigwatira ngari yakwa na ngahota kwiyandika ona wira na makiria ni hota kuhingia mabataro makwa ma muturire. Igera Maridadi Motorcycle uhingia kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Ni ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni marugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthini na mbere gwikara mitambo-ini no ni undu wa mathaa hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini no ndugathie hara tucemanie cia handa thaa 3 kuria tugukorwo na mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie ari hamwe na ng'ano cia nduthi nizi tao Kate Modoni umemerekia witu na njira ya ciiko uma Stanley Kinyanjui ni na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina tucemanie cia handa 3. ni alia ni atikira prachi ni atikira ranthiri na gikeno kiingi turite wirite prachi ati we aumete family ya andu akirathi giathi na weta kinjire mitugo yaku ironania umete kirathi kiriku rugama haya ndirauga no muhaka uikare Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo gia Charles wa Mbogo Kamuthu ni muthuri wa mutigairire ya Wanjiku na Arisu wa mucie ni ithe wa Susan wa Geshi, Elizabeth wa Maitha, Perpetua wa Ngui, Miriam wa Irimo, James Kamuthu, Severina Joki, Joram Maina, Jennifer Nyawira,
John Muthoga, Patrick Gatonye, Ani Nyokabi na Martin Mwangi. Nĩ mũriũ watigaire David Kamuthu na Phoebe Nyokabi. Nĩ mũthoni watigaire Maingĩ na Wangeci na Gatonye na Nyaguthie. Nĩ mũrũ wa nyina na Wangeci, Jerry Kamunya na atigaire Muthoga, Nyothaya, Njoki, Kerethi na Wambui. Mwĩrĩ ũkautwo Span Funeral Home Nyeri wetano mweri 3 wa 12 igongona rĩa mahoya rigakorwo Ngoru Catholic Church thutha hurũkio gwake muciĩ Ngoru Village Ihororo Muhoyas Nyeri. Niturakwendete Charles Wambugu Kamuthu no Mwathani arakwenda makiria hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa kansora Benson Kamũrĩ wa Igũrũ kana Tajiri wa Kĩanjũru Village Karurumo. Nĩ mwana watigaire Joseph wa Igũrũ na Elizabeth wa Mbui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Nancy wa Njiko. Nĩ ithe wa Edward wa Igũrũ, John Kamau, mũtigaire Irene wa Mbui, Mary Njoki, Nerias Nyambura, Dan Mũritũ, Wilson Chege na Rosemary wa Njirũ. Aciaranĩirwo na atigaire Mũritũ, Mwangi, Nduta, Wairimo, Kamau na Mũnjirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na Nyambura, Wangari, Wairimo, Mũritũ, Wanjeri, Nyingĩ, Kamũrĩ, Karanja na Wanjirũ. Nĩ mama na guka wa Aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩanjũru. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Kangĩma Jumaa mweri 3 wa 12. Mitha ya mathiko yakorwo Kĩanjũru Catholic Church 4 thutha hurũkio gwake Kĩanjũru Village Karurumo Kangĩma. Kansora Benson Kamũrĩ wa Igũrũ kana Tajiri koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wangui Kĩrori. Nĩ mũtumia wa wakiri Leonard Kĩrori. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Morris Mũrĩithi na Rĩa Nyambura. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Peter Gĩkwa na Mĩrĩ wa Ngarĩ. Nĩ nyina wa Carlson wa Ngarĩ, Fiona Nyambura wa NCBA na Stacy Ngina wa NTV. Maciaranĩirwo na Grace Nyawĩra, Peter Ngũnjiri, Jane Kabura, mũtigaire Rosemary wa Ngũi, Helen Nyambere, Ruse wa Ngeci, Susan Nyakĩrĩnga, Stephen Kariuki na Catherine wa Mbui. Nĩ maramwe wa Gathage, Njaũ, Njũgũna, Ngĩna, Mĩerũ, Mũthoni, Gĩtheng'ũ, wa Mbui na Ng'ang'a. Kũracemanio gwake Greenridge hakuhĩ na Mũthithi Gardens o mũthenya 10:00. Mwĩrĩ ũkotũke Yuri Faro wa gatano mweri 3 wa 12. Igongona rĩa mathiko rigakorwo CK St Paul Kiambu hakuhĩ na Kisti 4:30. Mathiko gwake mũgũnda-inĩ rĩa Bai. Joyce Wangui Kĩrori koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John wa Werũ Kariuki. Nĩ mũthuri wa Lilian wa Mbui. Nĩ ithe wa Beatrice Kahũra, Daniel Kariuki, Samuel Chege na Hana wa Njiko. Nĩ mũriũ watigaire Daniel Kariuki Rochou na Beatrice wa Njiko. Aciaranĩirwo na Gerard Ndirango, Januarius wa Mbogo, Godfrey Mukundi, Esther Nyokabi, Paulo Ndirango, mũtigaire James Kamundia na Julius Werũ. Nĩ mũthoniwe watigaire Samuel Chege na Tabitha. Nĩ ciciarawe wa David Kahũra na Joshua wa Nyama. Nĩ guka wa Natasha, Jessica Kitaria wa Werũ na Abigail. Kũracemanio gwake Buruburu Phase 3 na Gĩtũndũ Village Uthaya. Memorial Service igakorwo ACK St Philip's Church Jericho 3 mweri 4 wa 19. Mwĩrĩ ũkotwo Kenyatta University Mochari 5 mweri 3 wa 12. Mathiko marũmĩrĩre Gĩtũndũ Village iria-inĩ Uthaya Nyeri County. John wa Werũ Kariuki koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Peris wa Njirũ Karanja wa Ngesha hakuhĩ na Gĩcoro High School barabara-inĩ ya Ngesha Thing'atĩ Road. Nĩ mũtumia wa mũtigaire John Karanja Atha. Nĩ nyina wa Monica Gathoni, Beatrice Nyokabi, Atha Kamau, Wilfred Mũngai na mũtigaire Jane wa Ngũi. Nĩ nyaciarwe wa Engineer Stephen Mbũgua na Cecilia Njoki. Nĩ cũcũ wa Susan, Jemima, Shiko, Shira, Lewis, Lisa, John, Kare na Shiro. Nĩ maitũri ya kerĩ wa Nathani na Kate. Kũracemanio gwake mũciĩ Ngesha hakuhĩ na Gĩcoro High School o mũthenya 10:00. Mwĩrĩ ũkotwo PCA Kikuyu Hospital Mochari wa 3 mweri 11 wa 13. Igongona rĩa mahoya rigakorwo PCA Mother Church Ngesha 4:30. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngesha hakuhĩ na Gĩcoro High School. Mwarimũ Peris wa Njirũ Karanja koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kariuki Kanina nĩ mũrũ watigaire Kanina Mwangi na Ibuti Kanina nĩ mũthuri wa Rucia wa Mbui Kariuki nĩ ithe wa mũtigaire Nancy Nyambura mwenduanĩire Esther Wanjikũ mwenduanĩire Tabitha Njeri Samuel Kĩnuthia Naomi Gathoni Ani Waithera Grace Wanjirũ John Mbogua wa USA na Ruthu Muthoni nĩ ciciarawe wa Miriam Wanjikũ George Njoroge na angĩ aingĩ nĩ maramwe wa Arĩci Rũgũrũ Jacinta Njoki na angĩ aingĩ nĩ guka wa aingĩ na tũcũkũrũ kũracemanio gwake mũciĩ Rũirũ hakuhĩ na Agape School thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩiyũ Referral Funeral Home Bypass 5 mweri 6 ũyũ wa 13. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Machine Church Rũirũ thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũirũ kwĩhota hakuhĩ na Agape School. Kariuki Kanina, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Faith Wanjikũ Mũcogi nĩ mwana wa Samson Mũcogi Gĩtaũ Karĩgĩ na Mary Njeri Mũcogi. Maciaranĩirwo na Godfrey Gĩtaũ, George Ng'ang'a, Hortensia Njeri, Moses Kamau na Margaret Nduta. Andũ maracemania kwa mũciĩ Mũcatha hakuhĩ na Wairimũ Court na Youth Empowerment Center mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩiyũ Referral Hospital Mortuary Bypass mũthenya wa 5 mweri 6 ũyũ wa 13. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha wa Njoro ACK Grounds thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Mũcatha Njoro Magomano. Koma thayũ, Faith Wanjikũ Mũcogi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Assumpta Wanjikũ Gacĩhĩ nĩ mwana watigaire David Njoroge kana wa Mĩcengi na Esther Njeri nĩ mũtumia wa Lawrence Gacĩhĩ Mwangi nĩ nyina wa Mĩrĩ wa Ngeci Robert Mwangi mũtigaire David Gĩkaru na Esther Njeri nĩ nyaciara wa Peris Njeri Mwangi. Aciaranĩirwo na Hana wa Riara Mĩrĩ wa Njirũ mũtigaire Scholastica wa Mbui mũtigaire Jane Njoki Lucy Nyokabi Joseph Kamau Pauline Nyangũgĩ mũtigaire Michael Waweru na Julius Mwaura nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake mũciĩ Kĩrĩrĩcua kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Funeral Home wa 5 mweri 6 ũyũ wa 11 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩamabara Village Karati na Nyĩrĩ. Assumpta Wanjikũ Gacĩhĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Meshach Mwangi Ng'ang'a CEO na Director wa Mwanga Insurance Agency Limuru nĩ mwana watigaire Daniel Ng'ang'a na Esther Nyambura nĩ mũthuri wa Elizabeth Njoki Mwangi nĩ ithe wa Lucy Kang'ũ Magdalene Njoroge Alice Kimani Daniel Ng'ang'a wa USA Hannah Thiong'o na Magdalene Njung'e. Maciaranĩirwo na atigaire Kimani Wanjirũ Wanjikũ Wangari Ndung'u Kamau na Macharia nĩ mũrũ wa ithe na Njaũ Kĩmotho Wambui Wanjirũ Wangari Kimani Kamau Wanyoike na mũtigaire wa Irimũ nĩ atiga tũguka tũingĩ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ kwambĩra kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Pom Funeral Home Nyambarĩ wa 5 mweri 6 ũyũ wa 10 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Rwambũri Ndĩia. Meshach Mwangi Ng'ang'a, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Karĩnga Kabirũ nĩ mũthuri wa Angela Mĩrigo nĩ ithe wa Michael wa Nderi Martin Kabirũ na Shira Wanjirũ nĩ mũriũ watigaire John Kabirũ na Josephine Nyakĩnyua. Aciaranĩirwo na David Kamau Mĩrĩ Nyambura Elizabeth Gatĩrĩ Teresia Njeri na atigaire Chege Njeri Wangari Gĩthu Chege Karĩnga Junior na Wanjikũ nĩ ciciarawe wa Charles Kĩnyua nĩ guka wa aingĩ. Kũracemanio kwa Mr. and Mrs. Kĩnyua Gĩtheri Leicester South B na gwake mũciĩ Mairo 10 nĩ gũgakorwo na mũcemanio St. Paul's Church off State House Road 3 mweri 4 wa 10 mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Mbagathi Way Nairobi 5 mweri 6